hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma mwaka ũyũ ma mashujaa kaunti-inĩ ya Kwale. President William Ruto nĩahũthĩrĩte mweke ũyũ kwarĩrĩria na gũtambũrũkia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Agĩtetera ciĩranĩro ici, tabarĩra ya ũrigitani ya SHA rĩmwe ya iria ĩranĩire atĩ nĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ica ikuhĩ. Through the Social Health Insurance Fund, citizens will contribute and access comprehensive healthcare benefits, and those who are categorized as not being able to pay, the government of Kenya will step in and pay for them. Kwĩna mũbango ũyũ ũkoretwo ũthararĩtie motungata ma ũrigitani kaingĩ kũrĩ Akenya. President atarĩria atĩ thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra mũtambo ũyũ nĩ wakinyanĩria itanya rĩaguo, ona thengia ya gũkorwo ũkĩmenererio mũno nĩ ataaramu na Akenya. I call on all Kenyans to have faith and a little patience. In matters of weeks, or in a matter of weeks, SHIF will be serving us efficiently and making the dream of universal coverage come true. President waheanĩte ũtheri wĩgiĩ rũhonge rwa ũrigitani, rĩu akĩranĩra atĩ ikinya rĩmwe marongoreirie nĩ kũnina mathirĩ marĩa mathibitarĩ matarĩhĩtwo kumana na rũhonge rũnine rwa NHIF, gũkũ akĩranĩra atĩ gũtirĩ mũruti wa wĩra wa NHIF ũkũbutwo wĩra. I want to assure all the former employees and those now serving under our new outfit that no one will lose their jobs. We will make sure that everybody who has served in the former outfit is transitioned into the current outfit. Bendera iliyo fahari ya jeshi la wanamaji. Kwĩna mambura ma mwaka ũyũ mararongoreirie gũtarĩria mũingĩ maingĩ megiĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi. President atarĩria atĩ thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria gĩtugĩ gĩkĩ, rĩu akĩheana thabu rĩa nyũmba 124 iria irĩ matĩna-inĩ matiganĩte ma kũrĩkĩrĩra waki wacio. Gũkũ President agĩtĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ. Joseph Cairo from Ruto, who began saving on Boma Yangu and has now accumulated an impressive 895,000, more than half the cost of a one-bedroom unit. Jane Mumbi Mushina, a widow and a mother of 2 from Nakuru, will soon move from her rented unit, which costs 1,500 monthly, to her own one-bedroom home. Kũringana na President Ruto, rumwe rwa honge iria igunĩkĩte mũno nĩ rũhonge rwa JUAKE rũrĩa augĩte rũkoretwo rũkĩnyita itemi inene waki-inĩ ũyũ. The affordable housing program has created over 160,000 jobs throughout the housing value chain. Kenya was awarded the Country Housing Program of the Year 2024 edition to recognize its comprehensive affordable housing program that delivers decent, dignified, sustainable and affordable homes. Ciĩgiĩ ũrĩmi, President no athigĩrĩirie atĩ thirikari yake ndĩgũtigithĩria makĩria harĩ ũheani wa bataraitha ya raithi. Itenyi-inĩ nĩ arĩ kuongerera magetha mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. We are driving agricultural transformation through major interventions across all value chains, including fisheries and aquaculture, that we have just concluded the process of procuring the next consignments of fertilizer and assure them that the fertilizer that we have will continue to retail at 2,500 as we committed ourselves, whether it is tea, whether it is coffee, whether it is maize, whether it is wheat. Ona gũtuĩka President nĩakoretwo akĩmenererio nĩ gũtirika Kenya mũhuko mũhũthũ arĩa mamũkinyirie gĩturwa-inĩ gĩkĩ akĩina rwĩmbo rwa Hustler, Ruto akoneka kũregana na gwĩkũĩrwo ũguo, rĩu agĩtarĩria atĩ thirikari yake nĩrũgamĩte na Kenya ya kũigana. Hadi ni Kameme TV, Retorako ni Bataru wa Mwangi.